Good, nĩ wega mũno mwĩroreri ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu magathĩti mangĩ nĩ mũthenya wa rũciũ wona Ngai atũkinyanĩria. Nĩ twakwĩra na nĩ tũgũkwĩrĩtwo tũkĩambĩrĩria atĩ mũgeni witũ nĩ Mheshimiwa Kũrũria, mũmbunge wa gũthurwo atarĩ kĩama kũrĩa Gatũndũ North, na ndĩreciria matiko marĩ mathurirwo matarĩ kĩama na Gatũndũ North. No nyende kũmenya mweciririe atĩa mũgĩthura Kũrũria atarĩ na kĩama. Ũngĩkorwo na kĩũria, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Gũtirĩ ũndũ tũrahithĩrĩra, tũgũciaria ciothe na tũgũciaria ũrĩa citariĩ. Mheshimiwa, wĩ mwega rũcinĩ. Mũno mũno. Good to see you. Ndero kũgeithie. No. Nĩ andũ a Gĩtuamba. Ĩĩ, Gĩtuamba. Na kũndũ gwĩtagwo Chania, Mang'u na Gĩthobokoni. Twĩ ward 4, Gatũndũ North constituency, ĩrĩa rĩu ĩratuĩka Chania constituency. Na njĩtagwo Njoroge Kũrũria. Kũrũria. Na kũu nĩkuo Kũrũria. Kũu nĩkuo. Karibu sana. Thank you. Ndageithĩka ngeithi icio wanjĩra nĩ Chania, Gĩthobokoni, ehe. Na Mang'u na Gĩtuamba. Ĩĩ, Gĩtuamba na Mang'u. Yes. Icio nĩ ward. Nĩguo. Icio nĩ ward. Gĩtuamba nĩ kũrĩa rũgongo hakuhĩ mũtitũ. Ĩ, kũrĩa Matara, mwena wa Matara. Ĩ, mwena ũcio. Ĩ. Nayo Chania nĩ haha Kamwangi. Ĩĩ, harĩ ndokĩte na kũu na ngĩtwarwo harĩa ndemu yakirwo. Ĩĩ. Kũu nĩ part ya Gĩtuamba. Hau hena Karimeno Dam, na kũu gwitũ nokuo gũkoragwo na damu nene mũno thĩinĩ wa Kiambu County na thĩinĩ wa Central. Yes. Na ngĩcoka Na nokuo ngĩigua kwĩ mananathi, pineapples, nokuo kwĩ macadamia, nokuo kwĩ avocado, nokuo kwĩ igwa, kwĩ ndũma, ngwacĩ, kahũa na macani. Kwĩ nĩ kwa indo nyingĩ. Na Gatũndũ. Mũtitũ. Gatũndũ mũtingĩhũta. Ĩĩ. Na ngĩcoka ngĩigua ta andũ marega hakwo ndemu ĩngĩ. Ĩĩ, nĩ maregire, na maregire nĩ tondũ hena ĩngĩ yakĩtwo ya Karimeno Dam na ndĩmateithagia mũno, ndĩacoretwo wega. Maĩ marĩ mathiĩ Nairobi, matiarĩ mahe andũ aitũ maĩ, ũguo andũ makĩrega. Niĩ makĩnjĩra ndege na ngĩrũgamia na ĩkĩrũgama. Ĩni. Haya, good. Rĩu rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua tũkĩaria na Njoroge haha rĩ, ũhoro wa matunda, onakorwo ũrĩmi mwena wa gavana mũno rĩ, na nĩ wacoka wakĩgweta ũhoro wa matunda macio mothe marĩ kũrĩa kwanyu rĩ, hihi mũrĩ ta atongoria mũteithagia andũ atĩa, arĩmi aya anini, kuongerera value ya kĩrĩa mararĩma, ta matunda macio? Thengio mũno. Nĩ tũkoretwo tũgĩaka. Wa mbere tũkambia na gwaka thoko thĩinĩ wa Gatũndũ North, nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩrĩma na magakorwo thoko iria twĩ nacio itiraiganĩra andũ. Nĩ tũkoretwo na thoko ya Gatũkũyũ, thoko ya Kamwangi, thoko ya Gakoĩ. Na no nyende gũkwĩra atĩ thoko ya mbere ya ngoroba nĩyo ĩrarĩka kũndũ gũgwĩtwo Gatũkũyũ. Ya kerĩ nĩyo tũramomorire nĩgetha twake ya ngoroba 2, modern market, nĩgetha andũ aitũ mahote kuongerereka. Tũkoragwo na endia 800 na twenda tũkorwo na thoko ĩna andũ 2000, nĩ ũndũ wa atumia na athuri arĩa matakoragwo na handũ ha kwenderia indo ciao. Kuma hau nĩ tũgwetha aggregation center. Twarĩkania na thoko, rĩu twetereire tũrĩkie na thoko tũthiĩ mwena wa aggregation Aggregation center. center, Okay, good. nĩ ũndũ wa makorobia na pineapples. Yes. No thoko ici ciarĩka nĩ wĩra wa gavana cio kana? Ciarĩka nĩ wĩra wa county government rĩu maran makĩhatage. Wĩra wa county nĩ kũhata na gwĩkĩra maĩ na kũrora nũ ũrenderia kuo. Ithuĩ wĩra witũ no gwaka tu. Nĩ wĩra wakwa nĩ gwetha mbia ngarehe Gatũndũ North tũgakĩrwo. Na oho thoko-inĩ nĩ kũretwo na mbara ya kũrania nũ wagĩrĩirwo nĩ gwaka thoko, kana nĩ county government kana nĩ national government. Niĩ nĩ ndutĩte wĩra na county government ya Kiambu, nĩ njũĩ watho wa County Government Act, na ndĩ rĩu ndĩ thĩinĩ wa national government. Nĩ kũrĩ ministry ya trade ya county, nĩ magĩrĩirwo nĩ gwaka thoko, no nĩ ũndũ wa wagi wa mbia makaga tũthoko tũnini. Na nĩ kũrĩ ministry ya Alice Wahome ya housing na infrastructure. Rĩu infrastructure nĩho thoko ĩkoragwo. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩaka thoko, thirikari nene na nini. Wega wa thirikari nene, makaga thoko nene, tondũ ta ya Kamwangi nĩ ya mirioni 58, I mean ya Gatũkũ nĩ ya mirioni 58, no ya Kamwangi hamwe na gwĩkĩra bara nĩ mirioni 380. Haya, thengio, thengio Mheshimiwa Kũrũria. Na nĩ ngwenda ũtwĩre, tondũ ndĩ kũigua na andũ makiuga atĩ thoko ici irakwo cia ngoroba itiramakenia. Nĩ ta matarenda thoko icio. Makauga atĩ nũ ũrĩa ambataga kũrĩa igũrũ gũthiĩ kũgũra. Mũtigĩake cia thĩ? Tũtingĩka ũguo, tondũ tũtingĩthikĩrĩria andũ amwe. Ndũngĩthikĩrĩria andũ. Ta rĩu niĩ ndingĩthiĩ thoko ya Kamwangi ngũre ĩna andũ 800. Thikĩrĩrie ũrĩa andũ 100 marauga. Njagĩrĩirwo kũrora nginya andũ arĩa matendagia kũu, tondũ thoko ti andũ arĩa marendia tu. Thoko nĩ ya nginya arĩa mataingĩrĩte, tondũ kwĩna agũri na kwĩna endia, na nĩ ya mũingĩ, na yagĩrĩirwo gũtwarana na mahinda ũrĩa mahana. Nĩ ya mũingĩ, no githĩ mũingĩ ndũgĩbatiĩ ũkĩigua ũrĩa ũrenda? Nĩ wagĩrĩirwo na bado mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo ũthikĩrĩrie wĩrwo nĩ design irĩkũ ciumĩte, tondũ irio nĩcio twendagĩria gũkũ thĩ, nguo haha igũrũ na mari marĩ igũrũ biũ. Na nĩ njĩkĩte ũguo rĩngĩ, nĩ njakĩte thoko ya Ruiru taũni, na nĩ ĩrutaga wĩra, na nĩguo ĩrutaga wĩra, na Ruiru nĩ taũni, na ndĩrenda ona gwitũ gũtuĩke taũni. No tũtingĩgĩtukania nguo na irio na mari marĩ handũ hamwe, na kwĩna tĩri na kwĩna rũkũngũ, na nĩ ũndũ wa hygiene na ona gũkũria itũra. Nĩguo. Thengiũ mũcimo kũrũria. Nĩ ndona andũ a Gatũndũ North nĩ matũmĩte ciũria nyingĩ, nĩ ngũka harĩ cio tũkĩaria ndeto cia kũrĩa ũthurĩtwo. No reke ngwanjie na cia bũrũri, tondũ andũ a Gatũndũ North magũthura mũcimi wa Njoroge kũrũria magũtũmire mbunge ya bũrũri, na nĩ ndacokire kũmenya inyuĩ ambunge mũrĩ andũ me hinya mũingĩ mũno. Nĩ mũrĩ andũ mangiuga ũndũ na ũndũ ũcio wĩkĩke, no muge Kamau ohwo na ohwo, mwĩ hinya mũingĩ mũno. Nĩ gũthondeka watho. Mwĩna rũhonge rũgima rwa thirikari rwĩtagwo legislature. Tareke tũigue mawoni maku wĩ ta mũtongoria witũ igũrũ rĩgiĩ maandamano marĩa mararĩ gũkũ Nairobi, ona Kiambu no kũrarĩ, na maũndũ marĩa tũronire marekĩkire. Na ndakũrora mũcimwa kũrũria, ndirona ndĩrona wĩ mwanake, ndũrĩ ndũrĩ haraihu mũno kĩmĩaka na na Gen Z. Na Gen Z. Ĩĩ, nĩ ma ti maheni. Nĩ ngwenda kuga atĩ andũ nĩ kwarĩ na maandamano na ti mega na njĩra ĩno. Maandamano nĩ ma andũ moke monanie marakara mao, tondũ andũ nĩ arakaru nao mũndũ njĩra yake yake. No rĩu maandamano mangĩthiĩ makorwo na gũcina bara na kũiya andũ na kũragana na kũrathana na tear gas, mau rĩu ti maandamano, ĩyo nĩ mbara. Arimũ managoma bũrũri ũyũ, ndagĩtarĩ nĩ maragomete bũrũri ũyũ, gũtiakuire mũndũ, gũtirĩ mwaki wakĩtio bara, na gũtirĩ hathara yekĩkire. Ũguo nĩ ngwenda kuga mau maandamano marekĩtwo ti maandamano, tondũ ona gũtirĩ thĩna wacovirwo mũthenya ũcio, tiga indo ciathũkangirio, anake makĩhũrwo, angĩ ona magĩkua, angĩ me thibitarĩ. Hathara ĩyo yarĩ nene mũno mũno. Ona kaba maandamano mau matangĩarĩ ho na anake matigwo muoyo, kaba matangĩarĩ ho na gũtigatigwo mwana wa mũndũ wĩ thibitarĩ. Ũguo nĩ kwarĩ na mahĩtia mwena wa thirikari, tondũ thigari ningĩ nacio nĩ ciahũthĩrire hinya ũrathiĩ ũgakĩra, na ningĩ nao raia nĩ mahũthĩrire hinya mũingĩ gwĩ thigari. Ũguo gũtirĩ mũndũ warĩ mwega. Ũguo maandamano mo mothe matiarĩ mega. Maandamano magĩrĩirwo andũ maandamane na mone kĩhonia gĩa thĩna wao, no rĩu hatarĩ na kĩhonia, mau ti maandamano, kũu nĩ gũthũkangia bũrũri. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kwarĩ na kiugo kĩeragwo, kwarĩ na ciugo igĩrĩ, nĩ kwarĩ na Ruto must go. Nĩ ngwenda gũkwĩra na njĩre andũ aitũ atĩ kuga Ruto must go nĩ kuga president aume gĩtĩ-inĩ. Kuga president aume gĩtĩ-inĩ gũtarĩ na gĩthurano nĩ kuga kũu nĩ kũgarũra thirikari. Ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga Ruto must go na ndũnera andũ who is coming. No nginya ũtwĩre nĩ kũrũria ũrauma, Kamau wa Kang'ethe aingĩre. No ndũngiuga kũrũria na nĩwe president oime, gũtigwo gũtarĩ mũndũ. Bũrũri ũkuoywo nĩ jeshi. Na aciari nĩ mahĩtĩtie mũno, na ithuĩ na thirikari na arimũ nĩ tũhĩtĩtie, tondũ tũtirera ciana citũ. Ruto angĩehera, president angĩehera gĩtĩ-inĩ, nĩ bũrũri rĩu nĩ wathũka hau na woyagwo nĩ jeshi. Nĩ wega andũ matarĩrio jeshi cirutaga wĩra ũrĩkũ, tondũ Gen Z matirĩ mona jeshi ikĩruta wĩra. Nĩ wega merwo atĩ police station nĩ kũhingwo ihingagwo, nĩ wega merwo atĩ gwa cibũ nĩ kũhingwo kũhingagwo, ũndũ wothe nĩ jeshi, na gũgekĩrwo curfew na mbara ĩtarathira, na nĩ gũkoretwo gwĩ kũru mũno, na tondũ nĩ makoragwo na thimũ na nĩ makoragwo na smartphone. Nĩ wega mũndũ arore Somali kũhana atĩa, Southern Sudan kũhana atĩa, na kwarĩ na bũrũri mwega ta ũyũ, na marore ũrĩa gũikarĩte, mamenye kana no mende bũrũri wao hana. Aya, ũkugĩte maũndũ merĩ. Ũmwe warĩ Ruto must go. Ũcio ũngĩ? Ũcio ũngĩ warĩ gũkĩonania andũ ti akenu generally, na message ya atĩ andũ ti akenu onayo nĩ yagĩrĩirwo thirikari ĩmĩkue serious, ĩtuĩrie nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩratũma andũ marakare, tondũ ta rĩu niĩ nĩ ndĩyoneire bei ya mũtu ĩkĩgwa, andũ matirauga ndĩ igũrũ. Nĩ nyonete niĩ ndora ĩkĩgwa, andũ nĩ marona na maitho mao. Andũ nĩ maraugĩte SHA ndĩraruta wĩra, na nĩ ĩraruta wĩra. Ũguo rĩu nĩ magĩrĩirwo mauge atĩrĩrĩ, hasa nĩkĩ kĩrarĩ na thĩna? Last year maugĩte thĩna nĩ finance bill, Ya mwaka ũyũ matinagwo nĩ finance bill, ũguo matinagwo mũthenya ũcio. Nĩkĩ kĩratũmĩte makorwo kuo? Nĩ wega maandamano makorwo na gĩtũmi na kũmenyeke nĩkĩ andũ marenda, nĩgetha kũhote kũgĩa na kĩhonia. Ũhoro wa kwarĩrĩria maũndũ ma bũrũri gũkũ bara, gũtirĩ kĩhonia kĩngĩoneka. Maũndũ nĩ marĩrĩrio maikarĩtwo thĩ, na tutige gutukania maandamano ma andũ kũrakara na gĩthurano na gũcenjia president. Gũtingĩhoteka. Ta rĩu president angĩehera ũmũthĩ, andũ arĩa mangĩenda kũ replace president nao nĩ aingĩ. Rĩu ningĩ ĩyo nĩ mbara ĩngĩ. Nĩ wega andũ meyũrie atĩrĩrĩ, kana nĩ wega kana kũrĩthuranagwo na kanua kana kũrĩthuranagwo na kura? Na kura. Okorwo nĩ kura nĩ 2027. Okorwo nĩ na kanua rĩ, nĩ mũmenye nĩ Kenya mũrenda kũnina biũ ĩnine, tondũ ũyũ ũrauma ndaumaga na thayũ. Gũtirĩ president ona ũmwe Africa ona thĩinĩ wa thĩ ũtarutĩtwo na kura ũngĩmura aume oime ũguo na thayũ. Na ũyũ ũngĩ ũrauma rĩ, ũramũtindĩka rĩ, nake arenda kũingĩra kĩa hinya na Haya. ndarenda. Nĩguo, thengio. Na kũrutana na njĩra ya thayũ kana ũhoro wa thayũ nĩ gĩthurano. Nĩ gĩthurano. Na gĩthurano no mwaka wa 2027. Yes. Na ngũroraga ngona rĩu nĩ ta exactly mĩaka 2 nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano. Gĩthurano. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ, mheshimiwa Kururia, andũ aya maraiguĩka kana maroneka marĩ arakaru rĩ, we warora na wathikĩrĩria rĩ, wĩ ta mũtongoria wao rĩ, marakara maya nĩ marakara genuine? Kwĩna marakara genuine mena yuthi, na mayuthi mũno marĩa genuine nĩ ma kwaga wĩra. Na kwaga wĩra nĩ kwagĩrĩirwo kũũrio kana nĩ Ruto maimĩte wĩra kana nũ maimĩte wĩra. No niĩ nani nĩ ngoragwo thĩinĩ wa parliament, thĩinĩ wa committee ya gĩthomo na central ng'ima, no nĩ ngoragwo ndĩ committee ya education thĩinĩ wa central. Na ndiriganĩirwo nĩ kuga central yothe no niĩ independent MP. Nĩguo. Rĩu ciugo ciakwa rĩ, gũtirĩ kĩama njũkire kwendia na ndirarũgama president, na mũndũ ũrĩa warũgamĩte independent nĩ Wanjakoya, na ndiũĩ kana nĩ ararũgama. Ũguo tiwe ndĩrakĩendia. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aciari maratwara ciana thukuru rĩ, nĩ mekaga course, na nĩ ngwenda gũkũhe mũhano na kothi ĩrĩa we wĩkĩte we mwenyewe ĩrĩa ũrutaga wĩra ya journalism. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũkora University of Nairobi, Kenyatta University na university ingĩ cihũrĩte kĩrathi gĩkaihũra ciana irarutwo ũmemerekia, ũkorage kĩrathi kĩgima kĩna ciana 100 university ĩmwe, ona ĩyo ĩngĩ ĩnayo, na ĩyo ĩngĩ, na ĩyo ĩngĩ, na ĩyo ĩngĩ. Nĩ hagĩrĩirwo wĩyũrie ciũria maita merĩ. Ciana ici ciothe cia graduate, ciaheo digiri rĩ, ciathiĩ kũruta wĩra media house ĩrĩkũ? Nĩ media house ĩrĩkũ ĩyo ĩrenda andũ 100? Nĩ media house ĩrĩkũ ĩyo ĩrahingũrwo? Na nginya iria ciĩkuo wahota gũkora kwĩna andũ excess, na nginya iria ciĩkuo makĩandĩkana matiroraga maratathi, maroraga iheo tondũ nĩcio nyingĩ rĩu. Ũcio nĩ thĩna ũmwe, atĩ ciana nĩ ciĩkĩte kothi itangĩruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ ũgũkora mwana athomeire public relations na ndũnera mwana ũcio athiĩ kũrelate nao thĩinĩ wa public. Ũgakora mwana ũngĩ ekĩte international relations, na ona gũtuĩka ambassador no ũmenyire president nĩgetha ũtuĩke ambassador. No mwarimũ ndarera mwana ũyũ atĩ kothi ĩno ũreka gũtirĩ kũndũ ĩgagũtwara ona kũmwe. Kwĩna kothi ingĩ nacio ihetũkĩtwo nĩ mathaa nĩ ũndũ wa IT. Ta rĩu ũgakora mũndũ ekĩte accounting na ũngĩ agĩka finance na athiĩ kũruta wĩra thĩinĩ wa bengi. Wathiĩ thĩinĩ wa bengi ũgakora nĩ mekĩrire system, ndĩrabatara hakiri ciaku tondũ system nĩyo ĩraruta wĩra. Ũguo ũgakora o marenda mũndũ gwĩ bengi niĩ njũĩ nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya yandĩkaga andũ a form 4. Arĩa mauma form 4 nĩo mandĩkagwo. Nĩkĩ? Matikarĩhwo mũcara mũnene. Ũndũ wa kerĩ, matikandĩkwo permanent. Ũndũ wa gatatũ, matirabatara hakiri cia mũndũ na experience ya gũthoma, marabatara o mũndũ wa cooperate computer peke yake. Acio rĩu computer na technology nĩ ingatĩte ciana nyingĩ mũno mũno ina maratathi igaikara mũciĩ. Ũndũ wa gatatũ nĩ ciana gũcagũra wĩra. Mũndũ athomera warimũ atũraga ethaga warimũ, erwo arĩme makorobia Gatũndũ North ndarenda, erwo arĩme Nyandarua waru ndarenda. Acagũra agekora atĩ nginya angĩkona wĩra ũcio nĩ egũikara mũno. Kwanagĩrĩrwo wĩra ũmwe tu ũkaihũra ciana ta 5,000 na ũkwendaga mũndũ ũmwe. Ũguo rĩ, nĩ tũkwenda tũcenjie curriculum itũ, tondũ ciana ici ciothe nĩ iria ciathomithĩtio free nĩ Kibaki, nĩ arĩa mathomithirio curriculum ĩtegũcenjio, na andũ nĩ megũkorwo na thĩna mũnene mũno, tondũ okorwo mekwĩhoka gĩthomo, tondũ rĩu gĩthomo ũrathomithia ciana ũkamathomithia hotel management, no ndũnamwĩra nĩ mũkawa ũrĩkũ athiĩ kũruta wĩra. Ũgathiĩ ũgakora mũkawa nĩ ũrandĩka rĩu na matirandĩkana. Mĩkawa thaa ici maroya andũ a attachment. Mĩeri 3 yathira makoya angĩ attachment. Nursing noguo mareka, handũ ha mandĩke nurse maroya andũ a attachment a nursing, aya marĩkia magoka angĩ nĩguo matikandĩke andũ wĩra. Ũguo nĩ tũkwenda thĩna ũcio ũninwo kuma thukuru, ũninwo kuma kwĩ mũciari, ũninwo kuma gũteithia mwana mekwo civic education agĩcagũra kothi, tondũ mwana acokaga kũmenya ĩno tiyo ndendaga arĩkĩtie aitangĩte mĩaka yake. Na wĩna ũndũ ũrauga kĩendaga gũthikĩrĩria ũguo. Kũu nĩkuo kũrũria, kũu nĩkuo hena ũndũ ũrauga mheshimiwa. Yes, hena ũndũ watwĩra hau ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na gũthurania mawĩra, na gũthura kothi, na gũthura mawĩra, na andũ na TVET, andũ maingĩre thĩinĩ wa TVET. Ndĩrethiĩ mwanake ũngĩ atĩ niĩ gwakwa kũngĩgĩa na thĩna wa mũberethi kana wa thitima, ndingĩta mũndũ wĩna PhD oke athondeke. Gwetha ũrĩa ũthomeire plumbing, njethe wa electrical, njethe wa kũruga. Ũguo mũndũ wĩna kothi ya moko ndagaga wĩra, nĩ gwethwo ethagwo. Ũngĩetha wĩra ũrĩa ũmenetwo mũno, wĩra ta wa midwife, mũtumia ũragĩa mwana ndangĩthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ tiga kwĩ midwife. Ũguo nĩ we nĩwe ũrethwo. Andũ nĩ methe kothi iria ũrethagwo, ti iria we ũretha andũ. Thaa ici gũthũkĩte atĩ andũ arĩa twetigĩrĩte tene mekĩte white collar jobs, mawakiri. Rĩu thaa ici wakiri athiaga mũciĩ kwa mũndũ. Ta rĩu niĩ wakiri wakwa ndi office yake harĩa ĩrĩ, na ngoretwo nake mĩaka 6, we nĩwe ũkaga harĩa ndĩ. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũndũ wĩna wendagia indo gĩkomba, nguo, agĩaka kĩnyũmba gĩake, engineer ariuma kũrĩa arĩ oke kwĩ mũndũ wa class 2 kana class 5. Thank no he mwĩroreri ũmwe ũrauga atĩrĩrĩ, we areciria kũrekwo maandamano nĩ ũndũ wa ũguo tũraigua andũ maranyitwo mĩgwate, makagwo, mũndũ rĩngĩ acoka kuoneka nĩ oragĩtwo. Mũno mũno kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩrarakaria andũ. Mũrĩ ta atongoria hihi nĩ mũratindĩka thirikari ũhoro wĩgiĩ andũ kũnyitwo mĩgwate, tondũ nĩ kũrarigithia kũrathiĩ atĩa, nũ ũyũ ũranyita Akenya mĩgwate, mũndũ akagwa. Ta rĩu he mũndũ wetwo Ndiang'ũi, kũratuĩka ndarĩ aroneka. Ndiũ ũndũ nguga wa security ona ũmwe, no kuga maũndũ merĩ. Gũtirĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũnyita mũndũ mĩgwate, na nĩ ngwenda kuongerera ũndũ ũngĩ. Hena thĩna wa mũnyitani mĩgwate na hena thĩna wa mũnyitwo mĩgwate. Na gĩtũmi gĩkĩ, ta rĩu hĩndĩ ya Gen Z, maandamano ma Gen Z ma last year rĩrĩa maingĩrĩte parliament, nĩ kũrĩ andũ makuire. No nyende ngũmenyithia atĩ gũtirĩ mũtumia kana mũirĩtu wakuire mũthenya ũcio. No nyende gũkwĩra mũndũ ũtaingĩrire parliament ndakuire. Ciana icio nĩ ciainũkire, na o tondũ maugaga maretirenda finance bill, na ndũrorio kwerega kwenda finance bill. No gũthiĩ kũraga indo, gũtonya supermarket yene, nĩ ũgũkora mwene nĩ ekũigĩte security yake. Wathiĩ kũiya nduka ya thimũ Moi Avenue, ũgũkora mwene nĩ ekũigĩte security yake. Rĩu mũndũ ũragirwo akĩiya, na mũndũ ũragirwo nĩ mwene kĩu ekũiyaga, na mũndũ ũgũtunyaga mũndũ thimũ, ona oragwo kũrĩrwo no thirikari. Tondũ no nyende ngũrie kaũndũ kanini. Njera citũ na police stations cihũrĩte andũ a mada, andũ a rape, ona gũkũ Kamĩtĩ, acio maregete kũragwo nĩkĩ na me moko-inĩ ma thirikari, na mekĩte ũndũ ũroneka, ũndũ ũroneka na maitho. Nĩ wega ningĩ ũkĩcogotha, ũcogothe mbara, ũkarũa mbara ũngĩhota. Angĩkorwo nĩ ũramenya ndũrĩ kĩndũ gĩgũtwarĩte taũni rĩ, mũthenya ũcio wa maandamano rĩ, hurũka, andamana mũthenya ũngĩ, tondũ nĩwamenya mũthenya ũgũkorwo na andũ a kũandamana genuine na andũ a kũandamana fake mĩkora. Ũndũ wa mũico, na andũ nĩ marathire maracina kũmwe na kũndũ na kũndũ na kũndũ. Ta rĩu korwo nĩ maracinĩka Gatundu North, obici ya MP, kana macine borithi, kana macine kĩndũ kĩngĩ. Nĩ wega mũingĩ ũmenye kaũndũ kamwe, atĩ ndũgũcina obici ya MP kana ya mũingĩ ya kuona mbia cia kũrũria, ĩgũcoka ya kuona mbia cianyu cia mũingĩ. Actually, ta rĩu kũrĩa Kikuyu, ta rĩu Kikuyu macinire igoti na borithi, I think. Immediately kwagĩa kamwaki, ĩyo ĩtuĩkaga emergency. Ũkũ divert mbia cia irathi, cia rabu, cia kĩrĩa kĩngĩ kĩa bata, wambe wĩke ĩno emergency. No hathara watwara bũrũri. Mũthenya ũrĩa wathiĩ rami-inĩ, waikĩra maguta ma tawa na betũrũ, wambia gũcina rami. Nĩ wega mũciari akĩraga mwana wake, rami ĩyo ũrakia, rami kilomita 1 nĩ mirioni 45. Na nĩcio twagĩte kũrĩkia kũrĩa Thika Magumu, nĩcio twagĩte kũrĩa Mau Mau Road. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wacina, wacokia bũrũri thutha, tondũ maandamano maya matirarehe mbia. Nĩ wega kũmenya kana nĩ hathara nene ũrongerera, Kana nĩ thĩna ũrarehe kĩhonia kana nĩ gũthũkia ũrathũkia makĩria. Nĩguo. Yes. Warora nĩ kuona tũkĩrĩkia ũhoro ũcio nĩgetha tũthi mũciĩ. Tondũ kwĩna andũ marauga atĩ maandamano maya marekwo nĩ Agĩkũyũ. Atĩ nĩ Gĩkũyũ kĩreka maandamano, nĩ Gĩkũyũ gĩtarenda thirikari, nĩ Gĩkũyũ gĩtarenda President Ruto. Mĩario ya mũthemba ũcio nĩ ma? Nĩngwenda kuga atĩ majority ya andũ arĩa matarenda President Ruto nĩ Agĩkũyũ. Majority. Na majority arĩa arakaru rĩu biũ arĩa matarenda kũigua ũndũ nĩ Agĩkũyũ. Andũ arĩa maumĩte nja wa thirikari nĩ Agĩkũyũ. Na wa arĩa marĩ upinzani makĩingĩra thirikari ta niĩ. Ta rĩu niĩ ndarĩ independent, ndiarĩ wa UDA. Wewe wĩ wa thirikari? Actually, niĩ ndĩ wa thirikari. Aya. 100%. Niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndũra thirikari. Ona ũrĩa ũkaingĩra ngakorwo hau thĩinĩ. Niĩ ndikaraga nja, niĩ ndigwaga heho. Aca. Aca. Na ndiethaga gĩtĩ. Ndĩra mũthuri ũngĩ niĩ ndiethaga gĩtĩ. Nĩ inyuĩ mũthiĩ mwethe, mwarĩkia nyingĩre. Nĩ ona Ruto tũtiaragia agĩetha. Niĩ ndiaragia na mũndũ ũretha. Njaragia na ũrĩa ũraingĩ, na ũrĩa ũikarĩire. Aikarĩra nĩguo Tondũ mũkwaria. na gĩtũmi nĩ rĩrĩ, mũndũ wa gwakwa rĩ, nĩ ekwenda thirikari. Ta rĩu ira rĩ, nĩ tũrarehire ũmwe witũ ũrakuĩrĩire Saudi Arabia mũthenya wa ira, na njĩre famĩlĩ ĩyo pole, etagwo Lilian Kanyi. Na mwĩrĩ ũcio ũrakinyĩte handũ tondũ ũikarĩte mĩeri 3 kũu, kũrakinyĩte handũ Saudi Arabia makauga marenda rĩu kũmũthika kũu famĩlĩ ĩtarĩ ho. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa famĩlĩ yandeheire ũhoro ũcio rĩ, niĩ ndabũcirwo thiĩ gwĩ president ndĩmwĩre arie na mũtongoria wa kũrĩa Sheikh, amere please matiga magĩte mĩĩrĩ ĩyo ĩngĩ matigate ũyũ witũ. Rĩu korwo ndiarĩ thirikari-inĩ rĩ, nũ ũngĩahũrire? Nĩ wa Munyoro? Nawe kũrũria. Rĩu na andũ aku matarakĩenda ũguo? Ehe, niĩ nĩ njũĩ andũ akwa. Maũndũ nĩ merĩ, Gatũndũ North niĩ nĩ gwitũ nĩ kũrĩ watho. Watho wa mbere, tũrenda maendeleo. Full stop. Ũrokorwo mwena wa Mudavadi, ũrokorwo wa Raila, ũrokorwo wa Ruto, ũrokorwo wa Munyoro. Warĩkia kwaria na andũ gwitũ rĩ, nĩ megũcoka makwĩre bara ya haitũ. Okorwo gũtirĩ thĩna ũrarehe, ũrasolve, gũtirĩ kũiguithania mũngĩiguithania. Ũndũ wa kerĩ, gwitũ gũtikoretwo, nona nĩ gũkoretwo na kiugo gĩtagwo one term. Nĩkĩo kĩa igũrũ. Atĩ mũndũ nĩ ekũnyona niĩ akanjĩra kũrũria we wĩ one term. Acio nĩ andũ arĩa matarĩ a Gatũndũ North. Gwitũ history ya gwitũ ndaiti mĩaka 20 gũtirĩ MP ũcokete. Kwĩna one term, kwĩna Rigathi na gũtarĩ. Ũguo ithuĩ mũndũ arutaga wĩra oĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kumĩra aroimĩra. Nĩ gũtheca aratheca. Rĩu we ũhana ũguo? Ayo, Thaa ici na nĩguo ino ũreka? ona ino ũguo. Na ũkũruta wĩra wakwa, na manifesto yakwa, tau nĩ ndehete igoti ũrĩa ndamerire. He mũndũ ndona akiuga ũguo haha. Nĩ ndehete igoti na ngahingũra, nĩ ndehete Huduma Center na ngahingũra, Ndona nĩ ngĩrwo. ndehete obici ya mĩgũnda na ngahingũra, na nĩ njakĩte 32 kilometers kuma Thika nginya Kanyoni, ĩno ya Thika Magumu. Na rĩu nĩkĩo kwanja rĩu njikarĩte hau thirikari-inĩ, nĩgetha narĩ ĩhote gũkinya Magumu. Na bado nĩndenda barabara cia Mau Mau Road, na nĩndenda thoko cia kwerekea Kamwangi, na ya Gatũkũyũ, na ingĩ. Haya, nĩ tũgoka harĩ icio home projects, ndĩrenda tũhũmũke, tondũ ĩrorete thaa igĩrĩ. No rĩrĩ, tambe ũcokie gĩkĩ kĩa empowerment. Hena maũndũ ndĩrona mũrathi mũgĩkaga, atĩ nĩ kũ empower andũ. Na ũndũ ũcio ngaigua ũkĩhũrwo nĩ atongoria arĩa angĩ, atĩ tondũ mũrathiĩ rĩngĩ mũkaheana kũndũ mbembe, mboco, indo iria mũraheana, na kũngĩ nakuo ndĩrona kũratwarwo nduthi, Nissan, ithĩi, no inyuĩ tũindo tũrĩa mũrarehe, sorry gũkuga ũũ mheshimiwa, nĩ ta kũhe andũ rũtutu, arĩa angĩ makĩheo indo nditũ. Niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩheana irio. Niĩ mwenyewe. Actually nĩ ndaheana ingĩ Friday kũrĩ atumia a ndigwa, Friday ĩno. Nĩ ngwenda gũthomithia andũ ũndũ, nĩ gũtirĩ campaign ndĩreka, niĩ ndikoragwo na thirikari yakwa, rĩu ndĩmeraga ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ ministry yao na department ya public service ĩtagwo special programs. Acio mandiraga na irio na indo iria itũmagĩrwo nĩ mũndũ. Mũno iheanagwo kũrĩa kwa North Eastern hĩndĩ ya ng'aragu. No nĩ ikoragwo na mbeca. Ũguo maheo irio menacio thĩinĩ wa thitoo na budget mwaka wa thirikari nĩ gũthira ũrathira. Rĩu nĩho tũmĩrana tondũ thaa ici bũrũri ndũrĩ na ng'aragu kũndũ ona kũmwe, ona kũ gũtirĩ kũndũ kwĩna ng'aragu rĩ, na mwĩna irio rĩ, irio ici nĩ iheo nginya kũrĩa gũtakoragwo na ng'aragu. Ũguo rĩu niĩ ngũthiĩ kwĩ Rũkũ, Rũkũ nĩwe Minister wa Public Service, ngamwĩra ahe irio. Ta rĩu nĩ ndĩrahetwo ngunia 500 cia mũcere na cia mboco. Ingĩkora irio ikĩgayanwo na igũrĩtwo na mbia cia mũingĩ rĩ, ngwaga gwĩtĩria andũ akwa nĩkĩ? Number 2, ũhoro wa empowerment. Empowerment, kĩrĩa kĩratũma andũ marie ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa mũrata wakwa wĩtagwo Sudi. Na niĩ gwa Sudi ndarĩ kuo. Nĩ ngwenda kuga kwĩna ũtiganu wa MP a Mount Kenya ta niĩ na MP a kũndũ kũngĩ. Mount Kenya maticokagia ambunge. Ũguo ambunge ao nĩ anini. Actually, mũmbunge ũrĩa mũnene biũ thĩinĩ wa Mount Kenya region etagwo Icũng'wa, na nĩ ũndũ wa gũthurwo maita matatũ. Gatũndũ North na mũngĩ wa Kĩonjore no mũthurange maita matatũ. Ndauga ũrĩa wĩ igũrũ thaa ici nĩ Icũng'wa. Haya, wathiĩ gwĩ Sudi we athurĩtwo maita matatũ. Ũguo network ya mũmbunge nĩ ĩkũrĩte tondũ e mĩaka 15 thĩinĩ wa obici. Nĩ ndĩrarigwo mũndũ ũngĩmũringithania atĩa na kũrũria wĩna mĩaka 2 thĩinĩ wa gĩtĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe. Wa kerĩ, empowerment ndĩrekwo nĩ thirikari, empowerment ĩrekwo nĩ mũmbunge. Ũguo nĩ mũmbunge ageta arata ake makamũrehe. Kaĩ mũkĩrĩ arata me mbeca atĩa? Rĩu nĩ arata megũkũgũrĩra nduthi mũtongoro wa nduthi ũrauma gĩtuamba nginya magumu. Ta rĩu nĩ ndarĩ kũu gwa Sudi, nĩ ndonire nĩ aheanĩte nduthi 70. Imagine nduthi 70 70 rĩ, ahetwo nĩ mũndũ wendagia importaga nduthi, akamũhe nduthi 70. Na kwĩ ũngĩ egũthiĩ tondũ nĩ moyaine rĩ, akamwenderia na bei ya bei ya kĩ? Ya wholesale. Kaĩ nĩ mũrĩ arata ega ĩ? Mũndũ nĩ ethe connection yake, gũtirĩ mũndũ ũngĩgwethera arata. Kĩrĩa ngwenda kwĩra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mentality ĩkoretwo Kenya atĩ ateti nĩo makoragwo na mbeca kana nĩo makoragwo marĩ atongu. Actually ateti nĩ athĩni mũno niĩ ngĩciria na ũrĩa ndĩoneire na maitho makwa. Ndigwĩciria nĩ gũkinyĩte thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa niĩ ngoragwo twĩ 345. Ndigwĩciria nĩ ambunge, ndigwĩciria nĩ ambunge makinyua 5 maikaraga Muthaiga, na Muthaiga nĩ njihũru. Ndigwĩciria nĩ ambunge akinyu 10 maikaraga Kareni, 10 gũkũ Kareni. Mũtiaragia ũhoro wa itonga ici ingĩ cikaraga Kareni, Muthaiga, Loresho, Garden Estate, Ridgeways, mũtiaragia ũhoro wacio, mũtiũragia kũrĩa marutĩte mbia. Actually acio nĩo maheaga ateti mbeca. Ta rĩu niĩ ngĩrũgama Gatũndũ North, niĩ mwenyewe ngĩrũgama Gatũndũ North, he mũndũ waheire ndege helicopter ndekaga nayo campaign, akanjĩra we ĩkĩra maguta thiĩ nayo, no na ndarũgamaga kĩndũ na ndendaga kĩndũ. Ũhoro wa gwĩciria akiri ciaku atĩ ateti nĩo makoragwo na mbia, acio nĩ amwe arĩa matakoragwo na mbeca. Mbeca ikoragwo na businessmen, na businessmen nĩ aya hĩndĩ ĩrĩa marauga bũrũri nĩ mũru matiumĩraga bara kuga nĩ mũru. Kwa mũhano mauga atĩ indo cina goro, ahĩndĩ matiumĩraga kũgoma, aithĩramu a Isiri matiumĩraga kuga nĩ kũru, na nĩo maimportaga indo. Andũ arĩa a gũkũ mendagia gũkũ River Road matiumĩraga. Andũ arĩa mekaga maandamano nĩ arĩa matarĩ biacara na matirĩ wĩra na matirĩ mbia. Na njĩra nguhĩ ũrameta? Simply ndĩramera atĩrĩrĩ, maragoma mũgomo ũtarĩ wao, maheirwo kũgomwo nĩ andũ angĩ. O maheirwo kũgoma wa rĩrĩ, wa gĩthomo, wa curriculum na wa gwetha wĩra. Ũguo ũrenda kuga maandamano Kenya mekagwo nĩ a? Mekagwo nĩ andũ, nĩ hustler mekaga, nĩ hustlers. Ũmenye hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022 kwarĩ na ngurubu igĩrĩ. Kwarĩ na mwena wa itonga nĩguo warĩ Azimio, na kwarĩ mwena wa thĩni nĩo meĩtaga hustlers, mama mboga na mtu wa chini. Ĩyo nĩyo campaign ĩrĩa mekire. Ũguo rĩu itonga ikirĩte ki, andũ a Azimio makirĩte ki, tondũ maugire nĩ warikana Uhuru akiuga hustler atawale, hustler atawale. Rĩu twĩroreirwo nĩ mwathura mũndũ wanyu mwamũtiga bara, athiĩ gwetha angĩ na inyuĩ mwathiĩ kũgoma. Rĩu nĩguo rĩu nĩguo ũtongoria ũcio nĩguo ũronwo, na ngwĩciria hustler matikaheo gĩtĩ rĩngĩ. Matingĩheo tondũ na matimenyaga mwathura mũndũ mwamũtiga bara. Ta rĩu ta imagine ta Mount Kenya region, stress iria ciĩ gũkũ Mount Kenya region, andũ othe a Mount Kenya region, andũ mirioni 4 na mũndũ ena hakiri 5 5, icio nĩ makĩria ma hakiri mirioni 20. Othe moire ambunge ao othe makĩmekĩra thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩmwe kĩene kĩa UDA. Merwo mathurane na kĩama kĩa Kĩũnjũri makĩrega, merwo kĩa Moses Kuria kĩao makĩrega nĩ wĩiru, merwo gĩa Kabogo makĩrega, merwo kĩa Martha Karua makĩrega, merwo Jubilee makĩrega. O rĩrĩ wathura mũmbunge rĩ, e mĩaka wa kerĩ rĩ, wamwĩra ume. Nĩ katiba ĩrĩkũ yugĩte atĩ ũingĩre kĩama-inĩ ũcoke ume? Ti kaba andũ a Gatũndũ North maugire matirũmagĩrĩra ground, makiuga megũthura mũndũ, matithuraga kĩama, na kũu nĩkuo kũrũria. Ke twambe tũikĩrie tũgathiĩ haraihu mwĩroreri twĩna mheshimiwa Kũrũria, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Ona kũrĩ o ũguo ti kuga atĩ Rishab egũtũũra arĩ wika. Ũmenye we rĩu nĩ arabatara mũndũ wa gũtũũrania nake. Na thaa ici ndĩreciria ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kwamba kumbũrania Natasha na Roxy. No rĩu ithuĩ tũkũhota atĩa Rishab, tondũ Natasha arauga agũkũhikĩra Karani nĩ ekwĩyũraga. Wona wageria kuga ũndũ ũngĩ wa Rishab kana mũtumia wakwa, niĩ rĩu we ona ndiramenya ngũgwĩka atĩa. Tigagwetwa Mũrungu otuanĩra cira, tigagwetwa Mũrungu onduagĩra cira, ũkamaka mũno wangora urũkĩte na Ngai, ũkamaka mũno wangora. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya star 860 star 280 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega nĩ twacokereria twĩna mheshimiwa Njoroge Kũrũria, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo. He ndĩrerwo Kamwangi rĩ, mĩkawa ya Kamwangi ĩiyũire andũ marerorera Inoro TV, marona mheshimiwa wao akĩũrio ciũria na agĩcicokia. Thengiũ mũno Kimani wa Gacĩhĩ. Mũcai wa Kimani aranjĩra nĩ mheshimiwa wa Kimani wa Gacĩhĩ. Ĩĩ, mũcai wa Kimani rĩ aranjĩra nĩ neighbor yanyu kũrĩa Juja. Yes. Aroria kaĩ mheshimiwa wao agĩthire kũ? Athire wa Mũnyoro. Akorwo Mathira. Ĩĩ, no na hĩndĩ akoragwo kahũa-inĩ. Akauma kahũa agathiĩ wa Mũnyoro agoka. Andũ acio na nĩ ngũrũgama Juja by the way, ndeithia andũ acio. Ngwĩciria ngũrũgama Juja rita rĩrĩ. Andũ acio me taũni na me highway. Ndĩrarĩhire igoti matirĩ. Na mũmbunge wao nĩ term 2. Ndĩrarehe Huduma Center matirĩ. Ndĩrarehe ofici ya mĩgũnda matirĩ. Matirĩ Juja. Juja gũtirĩ indo icio. Ndĩraka kilomita 30 cia rami matiakĩte 30. Ndĩraka thoko igĩrĩ matiakĩte. Reke tũrũgame Juja tũteithie andũ acio. Haya, rĩu nĩ itua rĩaku mheshimiwa kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Message nyingĩ mũno ndĩrona ciroka. Sunset wa Matara aranjĩra kamũgeithie mheshimiwa witũ na ũmũrie ũhoro wa thitima. Karangarĩ andũ aingĩ tũtirĩ thitima na nĩguo twamũthurire twendete. Ũhoro wa project cia Gatũndũ no thĩhĩtũkĩra. Ĩni Kenya mbenjokie kĩu Karangarĩ mwena wa Matara Gĩtuamba kũrĩa guothe gũtarĩ na thitima nginya Kaguama, icio ciothe ndĩna mbia. Rĩu nĩ no tondũ na ndĩna mbia itigĩkĩragwo akaunti-inĩ yakwa rĩ, na ti niĩ njĩkĩraga rĩ, rĩu nĩ mĩbango ĩyo ĩrekwo ya mainjinia na ya Kenya Power Mekĩre mwaki acio mandigire mũndũ wothe ũtarĩ thitima Gatundu North bata nĩ mwĩyandĩkithie obici-inĩ gwitũ kwĩ mheshimiwa Gacehi nĩwe PA wakwa, nĩgetha twĩkĩre na tũrĩkie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ barabara ya gũthiĩ kũrĩa Makwa ĩtagwo Kũrũria Road. Kũrũria Road. Waheirwo nũ Kũrũria Road? Nĩ niĩ ndeheire, ndingĩtuĩka mũtongoria na bara ndĩretwo niĩ, na ona arĩa mageraga matirĩ mekĩra rami. Kũrũria Road nĩ ndamĩambirie na ngĩoya mirioni 64 cia gwĩkĩra kilomita 14 rami, na mirioni 64 no ciakire kilomita 1.5 kuma Gatũkũyũ nginya Makwa Shopping Center, na andũ a mũrĩmo ũcio makĩhĩtia. O rĩrĩ ndambia kũmekĩrĩra rami rĩ, manjĩrire ona tiwe ũrekĩra, nĩ Safaricom. Ngĩmera nĩ sawa, Safaricom nĩ ĩgĩthiĩ na kĩ na mbere. Rĩu ĩna mĩeri 6 ndĩhutĩtio, tondũ nĩ wega ũkarũmĩrĩra mũtongoria ũrĩa wathurire. Mbia cia gwĩkĩra rĩ, nĩ niĩ njũĩ kũrĩa irĩ na nĩ ndĩrekĩra. Okorwo nĩ waheire kura na nĩ niĩ mũmbunge waku, ũrũmĩrĩre ũrĩa ndĩreka atĩa, ndĩrakwĩra. Bata niĩ ũnjũrie matokeo. Ũguo andũ acio meterere. Nĩ ndĩronire Safaricom ndĩragĩthondeka na ndĩramoria, maranjĩra gũtirĩ bara, o matiakaga bara Kenya ng'ima. Kĩrĩa mekĩte nĩ thibitarĩ matwakĩire, na andũ mageciria cirathiĩ ciĩ handũ hamwe, no nĩ tũgũkĩmĩthondeka. Ĩyo ĩngĩ nĩ bara ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Kairi gũthiĩ Matara, ĩkoragwo na marima mũno. Contractor ũcio nĩ erĩtwo acoke athondeke kũrĩa athondekire ũru na akinye bara kũrĩa yakinyaga. Ũguo ũcio nĩ ndĩratindĩkana na andũ mamenye ti thĩna wakwa ũcio, nĩ thĩna wene ndĩrathondeka tondũ yakĩtwo itarĩ kuo. No ta thĩna wa Karimeno Dam, tondũ ndĩakĩenjetwo ndĩkuo, ndĩacoretwo ndĩkuo, ndakorirwo nginya mĩberethi ĩkĩrĩtwo na maĩ magathiĩ Nairobi. Ũguo ti maũndũ maingĩ ingĩhota gwĩka, ũndũ wekĩtwo na ũkarĩka na mathabu makarĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũraingatire mũcaina ũrĩa ũrakaga bara ya kuma Thika gũthiĩ Magumu nĩ ũndũ wa gwaka kahora, tondũ akĩte na mĩaka 5. Rĩu nĩ advertisement ĩrekwo twethe mũndũ ũngĩ amĩrute Kanyoni ĩkinye Magumu, na ĩyo nĩ ngũtindĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ Mau Mau Road, na nĩyo ĩhutĩtie andũ aingĩ mũno, ĩkahutia kũrĩa Gĩthobokoni na ĩkahutia nginya gũthiĩ kũrĩa Matara. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩ bara ĩrĩa tũkwambia nayo thaa ici, tũkũruta bara kuma harĩa kĩbaũ-inĩ gĩa Kanjuku ĩgere Mwĩmũto yũke Gacege ĩcoke Kahata na nĩ ĩkũhutia Kamunyaka. Ĩyo nĩyo phase 1 ya Mau Mau Road, tondũ mbia cirathi na ũrĩa ironeka. Niĩ ndĩrĩrire president o iria cioneka akarehe, onokorwo tũgwaka hanini hanini tũkorwo nĩ tũrona ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ kũrĩa twĩ 70% gwaka modern market ya ngoroba ya Gatũkũyũ, na twĩ kĩndũ rĩu nĩ twambĩtie wega, nĩ hĩndĩ twĩ foundation-inĩ ya gwaka ya Kamwangi modern market, na taũni yothe ya Kamwangi tondũ gĩthuro yarĩ ya tĩri nĩ ĩrekĩrwo kamburo yothe. Ũguo thoko ĩrakwo na gwĩkĩrwo kamburo nĩgetha taũni ĩkorwo ĩ Ũcio njega. ti wĩra wa gavana kũrũria? Nĩ wĩra wa gavana, no tondũ ndakĩrutĩte rĩ, rĩu nĩ niĩ MP na nĩ niĩ gavana, na kũu nokuo kũrũria. Bata mbia ciona nĩ cia thirikari rĩ, o kũrĩa ndĩruta bata andũ akwa nĩmeke atĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ nderĩte andũ mahe kura nĩ ngamaruta kũrĩa Gatundu South, tondũ nĩkuo magĩraga motungata ma mũingĩ, na ngĩmaruta na njĩra ya kũmera matigathiage igoti kwene. Ngĩmarehera Kamwangi Law Courts, na nĩ ĩraruta wĩra nginya thaa ici. Ndamarehera Kamwangi Land Registry, nĩ bairo cia mĩgũnda irarutwo Gatundu South yũke hingũrwo nĩ Alice Wahome irehwo gwitũ Kamwangi. Then ndarehire Huduma Center nĩ ũndũ wa birth certificate, ID, good conduct, NSSF, SHA ciothe iraregistrwo Kamwangi. Na nĩ wega kuga andũ a Gatundu North nĩgetha ũmenye kana nĩ ndutĩte wĩra kana ndiraruta, ũhũrĩre andũ ta Juja ũmũrie kana nĩ moĩ Huduma Center nĩ kĩ, na no ũhũrĩre ona nginya andũ a Gĩthũngũri ũmũrie kana nĩ kũrĩ Huduma Center, nĩgetha ũmenye kana MP wanyu nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte, na mũmenye kana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwena wa thirikari kana mwena wa gũthiĩ Ũguo mũndũ kũbanga. athiĩ mwena wa thirikari nĩguo aheagwo mbeca. Mũndũ mwena ũgũkĩheo nũ ũngĩ ũtakĩhũra mũndũ ũcoke ũmwĩtie mbia. Ndũngĩhũra mũndũ ũcoke ũmwĩtie mbia. Ti raiti ya maendeleo gũtwarwo kila kũndũ. Raiti nayo ĩkuagwo nĩ mũmbunge. Nĩ raiti no ĩkuagwo, raiti ĩyo ĩgĩragwo mbia igĩragwo nĩ mũmbunge athiĩ akwarĩrĩrie, tondũ mbia iria iragayanwo rĩ, ta rĩu kũngĩrwo kwĩna kilomita 10 cia bara, nĩ wĩra wa mũmbunge waku gũteng'era aume narĩ na ĩmwe. No rĩu angĩaga gũthiĩ cikũgayanwo atigwo hau aikarĩte agĩthondeka thirikari ya 2027. Nake ũcio watũma rĩ akamenwo nĩ mũingĩ, koguo nĩkĩo andũ marakinya andũ nginya magakĩrakara nĩ thirikari ĩngĩkorwo nĩ wagĩrĩirwo kũrakarĩra mũmbunge ũrĩa wathurire, tondũ nĩwe wakũrehe indo constituency. Mũtongoria wa bũrũri nĩ wa gũthondeka bũrũri, ti wa gũthondeka constituency. Ona ndangĩririkana ta rĩu president ndoĩ Kaguama kũu gũtarĩ na thitima. Niĩ nĩ niĩ rĩu ingĩmenya. Ũguo wagĩrĩirwo ũrie mũmbunge kana wamwĩrĩte arehe maendeleo kana wamwĩrĩte agabange thirikari ya Aya. 2027. Haya, kĩũria kĩu kĩngĩ ndiĩ kana nĩ waria ũhoro wa barabara ya Mang'u nginya Kang'o. Ĩĩ, barabara ya Mang'u gũthiĩ Kang'o nĩ ĩtũgiĩte mũno, 4.7 kilometers, na nĩ gũtigwo yatigĩtwo. Nĩ njĩra ya gũkwĩra atĩ ciathondekagwo yakinya tũ no thiĩ karũgama, na nao nĩ njĩrĩte thirikari ĩtũthondekere na nĩ ngũmĩtindĩka. Yes. He mũndũ wĩtagwo Cuma kuma na Rumoro arenda kũmenya ũragia wa Mũnyoro kĩ. Njũragia wa Mũnyoro tondũ wa mbere ti mũndũ mwega Yeah. kũringana na niĩ. Wa mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ e deputy president, niĩ ndamũhoire appointment ndaheire. Wa kerĩ, barabara cia Mau Mau Road nĩ ndamwĩrĩte atũtindĩkĩre akĩrega. Ũguo e gĩtĩ-inĩ ndekire ũndũ. Ũndũ wa gatatũ, e gĩtĩ-inĩ ndarĩũkaga tondũ no gwitũ kũrehe maendeleo ona marĩkũ. Wa kana, rais arabanga arutĩte Agĩkũyũ othe thĩinĩ wa thirikari akamera mathondeke thirikari ĩrĩa ĩgoka. Meka ũguo nake president agathiĩ gwetha andũ angĩ. Ũguo maendeleo marĩa mangĩũkire kũrĩ Agĩkũyũ Central magatwarwo kũndũ kũngĩ. Iti andũ nĩ matunyĩtwo nyingĩ tondũ nĩ gũthiaga na ũndũ ũmwe na andũ mamenye. Gũtirĩ hĩndĩ ingĩthiĩ gwĩ president thiĩ ndĩmwĩre ũrĩa atĩ ndĩ mũndũ mwega na ndirĩ na andũ manũmĩrĩire. Angĩkorwo ndũrĩ na kura ũrarehe metha-inĩ thĩinĩ wa siasa, wĩ mũtongoria ũtarĩ na bata. Ũguo nĩ kuga atĩa? Andũ mauma thirikari-inĩ ĩthiĩte kũrĩ andũ angĩ. Mathiĩ kũrĩ andũ angĩ nĩ hathara kwĩ mũingĩ na kũrĩ aikia kura. Tondũ niĩ ũrandũma na ũrauga ndũgacokia president. Agĩkũyũ nĩ marahĩtia mũno tondũ gũtirĩ gĩthurano gĩthuranagwo na kanua. Wagĩrĩirwo okorwo nĩ Ruto ũraruta ũmũrute na kura na ũmũrute 2027. No tiga kuga ndũkamũcokia. Ta rĩu mũndũ wa Gatũ North no ahĩtie mũno angĩrũgama ambie kuga ndigacokia kũrũria. Tondũ ngiuga ũguo thaa ici niĩ nĩ ngũikara njũĩ ndigacokio. Na ndamenya ndigacokio ndikũruta wĩra wa Gatũ North. Ngwambia kũruta wĩra wakwa tondũ ndigeka atĩa? Ndũgacokio. Tondũ ndũgacokio. Mũtongoria kwenda mumenye atĩ kwĩna budget 4.2 trillion ya budget ya 2025 ĩno ĩrathomirwo, kwĩna ya next year na ya 2027. Tũgũtigĩra kabira ici ingĩ marĩ trilioni 12 twĩroreire. Ta njĩra korwo ithuothe ambunge nĩ mathamĩte magathiĩ wa Mũnyoro, kwĩrwo rĩu Mount Kenya othe mena wa Mũnyoro marathondeka kũruta Ruto. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ĩ kũngĩkwo gĩthurano Ruto acoke na ũmenye ndararũgama rĩngĩ, na kũmenye Agĩkũyũ matiamũheire na nĩ mamũmenire na nĩ araingĩrire na ndaracoka rĩngĩ na ndarenda kura ciao. Tũkona indo rĩ? Tondũ kũngĩthiĩ atĩa? Kũngĩthiĩ ũru mũno. Tondũ biacara nyingĩ nĩ cia Gĩkũyũ bũrũri ũyũ, kuma mabengi mabiacara manene nĩ ma Gĩkũyũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũngĩikarĩrwo rĩu proper. Tiga ũguo mwĩna minister anana mũngĩheo ũmwe, o ũrĩa Njaruo ikoragwo na ũmwe, ũrĩa andũ a North Eastern makoragwo na ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩu twĩna ma minister, twĩna ma PS, twĩna thirikari, na nĩ inyuĩ mwathurire nginya UDA yenyewe. Mwacoka mwauma, ta njĩra angĩhota athurwo Makiuma na nĩ nĩ mwarega. kũrakara. Warakara. Na kũhagũrĩrwo mũtongoria. Mũtongoria ũrĩkũ? Ĩ Rigathĩ wa Gachagua mheshimiwa akĩhagũrĩrwo. Ũyũ ũrekĩrirwo ti wao. Nĩ gĩtĩ maratunyirwo kana nĩ mũndũ? Andũ nĩ marakarire nĩ kũ Nĩ betrayal. magĩrĩirwo- Manjĩraga Kamau we were betrayed. Andũ a Mount Kenya Na rĩ, Agĩkũyũ nĩ mathũire betrayal. Matithũire betrayal. Nĩguo makĩnjĩra- Agĩkũyũ nĩ gwĩtua metuaga. Matithũire betrayal na gĩtũmi gĩkĩ. Mararĩ na mũndũ metaga kamwana Uhuru wa Kenyatta. Uhuru nĩ mũmerie atĩrĩrĩ, tiganai na Ruto na mũtigane na UDA. Merire Uhuru atupangwingwi. Akĩmera thikĩrĩriai, nĩ niĩ mũnene wanyu na nĩ ndĩramwakĩire bara. Mamwĩrire tũtirĩaga bara. O acio. Kaĩ Uhuru atarĩ mũgĩkũyũ hĩndĩ ĩyo? Nĩgetha maingĩre UDA rĩ, nĩ Agĩkũyũ matarĩ na ciama. Ciama marĩ nacio magĩtiga makĩheana kĩene. Rĩu makĩrakarĩtio nĩ kĩ? Ũndũ wa gatatũ, no reke ngũrute Kamau kaũndũ kangĩ. Nĩ wega andũ mamenye ũrĩa andũ a Kenya meciragia. A Mount Kenya, Agĩkũyũ na nja wa Mount Kenya. Thĩinĩ wa gĩthurano kwarĩ na andũ ana. Thĩinĩ wa siasa, Raila atwĩrire mena Uhuru, Ruto nĩ mũici, presidential candidate. Nake Ruto agĩtwĩra Raila Odinga nĩ mũganga. Nake Wanjakoya agĩũka na bangi na hiti na nyoka. Na akiuga nĩ ararũgama. Gũgĩcoka gũgĩũka mũthuri ũngĩ wĩna kara, David Mwaure, ena kara, nĩ baroti-inĩ na kara. Andũ na a Mount Kenya na maugaga nĩ ahonoku rĩ, na maugaga nĩ a kanitha rĩ. Thĩinĩ wa mũici, mũganga, mũndũ wa bangi na mũhunjia rĩ, no wathurirwo. Mũhunjia nĩwe warigirie. Ũguo nĩguo andũ a Mount Kenya meciragia. Okay. Hey. Ũguo na andũ mamenye bado mũtongoria nĩ reflection ya mũndũ ũrĩa mũthurire. Ndũkanathure mũndũ ũcoke ũnegene. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnegena nĩ mũndũ ũrĩa appointed ta deputy president tondũ nĩ wa gũkĩheo, kana deputy governor. No mũndũ warire raini ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũnegenera. Wathura mũndũ ũrĩke arĩkie, tondũ nawe ũngĩthurwo we mwenyewe gũtirĩ magic ũngĩũka gwĩka. Yes. Rĩu rĩ, ndonire Gĩkũyũ mwena ciama nyingĩ. Yes. Cia ũteti. Nowe ũkoragwo independent. We independent. Ndũrĩ kĩama ndwendaga gũkorwo. Gwitũ gũtiendagwo, gwitũ tũthuraga mũndũ rĩu. Tũthuraga ciama. Ithuĩ twaregire, nĩ ithuĩ peke yetu twaregire UDA. Actually arĩ namba 3. Ti 2. Yes. Okay. Ĩ no mheshimiwa ndĩrona haha andũ aingĩ nĩ magagũbinga. Andũ arĩa ndĩrona haha marauga ti arĩa amwe nĩ matuĩkĩte candidate, amwe nĩ mapropose, nĩ mathiĩte makĩragwo nĩo. Hey, wĩna andũ aingĩ magagũbinga Gatũndũ North. Gatũndũ North. Gatũndũ North niĩ ndacindi twarũgamĩte andũ 16. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. 2022? Ĩĩ. Na ũgĩcinda? Ngĩcinda othe 15. Ĩĩ. Rĩu no nyende marũgame, korwo nĩ ndarũgama Gatũndũ North rĩ, ingĩenda marũgame ona 20 ona 30. O ndũrarũgama? Niĩ thaa ici niĩ ndimenyaga ũhoro wa kũrũgama gĩatigia mĩeri 3. Ndikoragwo na mathaa ma gũitanga ngĩbanga gĩthurano. Maya nĩ mathaa ma wĩra. Thaa ici ndĩragio nĩ ũrĩa ngũtwara kĩrĩa college Gatũndũ North tondũ gũtirĩ. Kũrĩa Ngorongo, Kamwangi Technical College, ĩyo nĩyo rĩu ndĩreciria ũhoro wayo, nĩyo project ya mwaka ũyũ. Nĩ ndĩreciria ũrĩa ngũtwara bathi ya Mũtũma, nĩ ndĩreciria ũrĩa ngwaka mathukuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ngoretwo ngĩrĩkĩrĩria nĩguo rĩu twambie kũingĩra ta ndĩndĩ. He mũndũ wanjũrĩtie ira atĩrĩrĩ, ũregaga gwaka mathukuru ta ndĩndĩ nĩkĩ? Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩndĩ rĩ nĩ my friend, ekĩraga kamburo thukuru. Ekĩraga kamburo tondũ nĩ kũrĩ irathi cia kũigana. Rĩu thukuru ĩtarĩ na irathi cia kũigana rĩ, ũngĩambĩrĩria kĩrathi kana kamburo? Ũngĩanjia kĩrathi. Thukuru ĩtarĩ na kĩoro rĩ, ndũkĩambia na cioro. Wambie ũrĩkie kũu kũngĩ, ũke ũthondeke na gũkũ nja. Kamburo nĩ cia kũrigĩrĩria. Icio nĩ cia rĩu, rĩu nĩ mbia wĩ nacio cia mwaka ũcio, na ndũrĩ na gwa gũtwara. Haya, no bado no ũgakĩmekĩrĩra, thĩ tiguo? Of course, yes. Waguo ũhoro wa college, college ya kothi cia moko, Kothi cia moko, nĩyo rĩu ndĩrarehe Gatũndũ North, tondũ njokete ta rĩu nĩndaheanire bursary ya mirioni 60 Friday. Na mirioni 20 irathiĩ makolenji me nja wa Gatũndũ North. Na ndirenda ũguo. Ndĩrenda mbia icio itigwo gwitũ. Ũguo tondũ rĩu ndĩ komiti-inĩ ya gĩthomo, ĩyo nĩyo ĩratũmire njĩre Icũng'wa njĩkĩre hau, na aretĩkĩra nĩgetha tũgĩe na college itũ. Na already nĩ hetwo mirioni 100 cia gwaka hostels. Yes. Na tũkaheo mirioni 70 nĩ ministry. Ũguo nĩ tũraka college nene mũno ta ĩrĩa ĩtagwo Thika Technical. Rĩu tũgũkorwo twĩna itũ. Haya, wa mũico tũkĩrĩkĩrĩria mheshimiwa rĩ, njĩtĩkĩria ngũrie tondũ ici nĩ ciũria cia mũingĩ rĩ. Nĩ ũkoragwo social media? Yes. Nĩkĩ mũranagia na andũ wa social media? Tũranagia social media ũtoguo wa mĩta nĩ ũrata. Na nĩ ngoragwo kuo, na ngoragwo maita merĩ. Ngoragwo wĩra na akaunti ĩtagwo Gatundu North Constituency. Ĩyo nĩyo wĩra, nĩ ya mũmbunge. Ĩyo ndĩrĩ ũndũ waragio na ũmwe, tiga maendeleo ma Gatundu North. Secondly, niĩ ndĩ raiya, ndĩ mũthuri, ndĩ uncle wa mũndũ, niĩ ndĩ brother ya mũndũ, nĩ ndĩ arata na nĩ ndĩ thũ. Na wĩ mwana wa mũndũ. Na ndĩ mwana wa mũndũ, na ndĩ ithe wa mũndũ. Na ndĩ mũthuri wa mũndũ bado. Na ona ndĩ mũthuri wa kanitha witũ wa Idi. Maũndũ mamwe mothe matukanio rĩ, nĩmo metagwo social. Social nĩ kũrirĩti na andũ. Rĩu niĩ watho wakwa nĩ ũmwe. Niĩ rirĩtaga na mũndũ ũrĩa hana. Ndakora mũtungatĩri na Bible, wĩira, makũhunjia na marĩa mangĩ. Ndakora praise and worship, thakaga nginya piano. O ũrĩa woka rĩ, nĩguo njĩkaga atĩa? No nĩ kũrĩ na thĩna wa social media, reke ndĩũgwete o rĩmwe. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũtendete Kamau wa Kang'ethe. Angĩkorwo ndwendete Kamau wa Kang'ethe rĩ, akaunti-inĩ yake nĩkĩ wĩkaga? Ko ũtangĩthiĩ akaunti-inĩ ya mũndũ ũrĩa wendete. Angĩkorwo ndwendete kũrũria rĩ, na niĩ ndakwĩra ndĩ mwena wa Ruto na ndũrenda rĩ, ndũthiĩ kwĩ mheshimiwa ũrĩa ũtarĩ mwena wa Ruto na ndũrorio, nĩguo ũtige kũrakario nĩ niĩ. Warakario nĩ niĩ rĩ, unfollow, block, unfriend, ndũkarakario nĩ niĩ. Okay. Yes. Wathire ari mwena wa Ruto mheshimiwa. Mwena wa Ruto niguo ndurite kuma muthenya wa mbere ndathurwo na independent ni anjitire akĩnjĩra turute wĩra twĩ hamwe na niĩ ngoragwo nake nĩ ũndũ wa andũ a Gatundu North. Niĩ ingĩenda kwaga kũrumwo gwĩtwo Gakũnia, ingĩenda kũ rĩtwa rĩakwa rĩambate na nduĩke popular no gũthiĩ wa Munyoro tondũ ndirakĩũrio na ndirĩ kĩndũ itarĩ gĩa gũthiĩ wa Munyoro. No ndathi wa Munyoro andũ akwa megũtigwo matarĩ bara, thoko ti ndĩku, Mau ti njake, na andũ arĩa othe mema wa Munyoro matithiaga State House, matithiaga kwĩ minister, gũtirĩ wĩra ũrutagwo kwao, ta ũguo ndakwĩra Juja ĩrĩa moĩ. Ũguo rĩ niĩ njagũrĩte atĩrĩrĩ, niĩ njambe ndĩ wiki njĩrwo ndithikagĩrĩria ground, na nĩma niĩ ndithikagĩrĩria ground. Niĩ ground nĩ kũmĩtongoria ndĩmĩtongoragia, tondũ ground ndĩngĩndongoria na ndĩũĩ hau mbere. Ndũngĩndongoria ũnjĩre ũrĩa ngũndiru na Rigathi kana Raila kana Ruto na we mũtionanaga, niĩ nĩ tuonanaga, niĩ nĩ ndĩmoĩ. Ũguo niĩ nĩ ngũtarĩrie, wanjĩrie ngũtongorie ndĩ mũmbunge, ndute wĩra wa mũmbunge, ngũrutĩre wĩra wa mĩaka 5, ũmakĩre ũnjĩre kana ndĩrarutire kana ndiraruta. No ndũngĩthura na UDA ũcoke ũnjĩre hĩndĩ ĩrĩa eciririe atĩrĩrĩ ume. Ta rĩu kwĩ andũ marahĩtĩtie Kamwangi, andũ 200, tũkĩrana twake thoko Kamwangi, twerana twake thoko ngĩetha mbia 380 million na ũkambia gwakwo. O rĩrĩ gwakwo andũ 100 makanjĩra aca, tũreciririe atĩrĩrĩ ona thoko ĩyo ndĩgakwo na bara ndĩgathondekwo. Ndamomorie thoko ĩyo ũtukũ tondũ wa rĩrĩ ndũngĩnjĩra twambie coke tũtigĩre nuthu, na ngĩmera mũndũ ũtekwenda ya ngoroba rĩ kwĩna thoko nyingĩ. Haya, ndenda uge ũhoro rĩu. Uge ũhoro mheshimiwa, na nĩ njokete kuona mũno mwena Deputy President Kindiki, ndiũĩ mũracora atĩa. Nĩ rĩrĩ niĩ ngoragwo na arĩa mũndũ wĩ thirikari-inĩ, mũndũ wĩna power na mũndũ wĩna mbia. Aya, nĩ ũceraga nao? Ĩĩ, tondũ nyumĩte gĩcagi ngĩcerera mũndũ ũtarĩ kũndũ ũrandwara twĩra nĩ atĩa. Niĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ wĩ irima rĩ ndangĩruta ũngĩ wĩ irima. Ũguo rĩu niĩ rĩ tarĩu rĩ tarĩu ngwĩre kaũndũ kamwe, tarĩu niĩ rĩ ndikinyĩte handũ ha gũtrustwo nĩ president atĩ rĩu twaragia nake one on one, hau ndĩ ndĩrakinya. Ũguo no nginya njuhĩrĩre ũ Icũng'ũ ũyũ maragia nake mũno, no nginya ngorwo na deputy, no nginya ngorwo na Sudi, nĩgetha mũndũ wakwa akĩenda kaũndũ rĩ hote kũmũteithia. Ndũ imagine wĩ mũmbunge na nginya cibũ ndakũiguaga tondũ wĩna hinya. Wĩ mũmbunge waĩrwo nĩ gũkorwo ũkĩ-enjoy power na development na thirikari mĩaka igana ĩtano, na kũu nĩkuo kũrũria. Kũu nĩkuo ndũgũcera mũndũ ũtarĩ kanyamũ. Aca aca, andũ akwa matingĩtĩkĩra, andũ akwa matiendaga. Uga ũhoro mũnene. Thengiũ mũno mũno, na ngũcokerie ngatho we mwenyewe personally na Inooro TV. Ngwĩciria ũmũthĩ nĩ mwaka wa 8 wanjĩka interview, na wanjĩkĩte interview 2015 ngĩrũgama MCA Ruiru, na ndageithia andũ a Ruiru nĩo matũmire menye ũtongoria, na ngeithia andũ a Gatundu North mũno mũno, ndĩmere wĩra nĩ kama kawaida, na mwanjĩrie njikare thirikari-inĩ na ndehe maendeleo. Ũhoro wa kũmenya nũ ũratuĩka president na nĩ kĩama kĩrĩkũ ti wakwa, nĩ wanyu inyuĩ nĩ inyuĩ mũthuranaga, nĩ inyuĩ mwĩna kura, nĩ wĩra wakwa nĩ kũrehe maendeleo o ũguo tu. Na nĩ manganĩtie makanje, he mũtumia ũranjĩrire kũndũ gwĩtagwo Gĩthũbũkoni, anjĩra mũrorutana itĩ, mũrorũra, nĩguo aranjĩrire niĩ tũtigakũhe kura okorwo ndũgwĩkĩra bara ĩno kĩ. Ũguo niĩ heagwo ultimatum cia kũruta wĩra, ti ultimatum ta iria cia Rigathi cia kũingĩra kĩama gĩake. Niĩ actually ndingĩingĩra kĩama gĩake, no njambĩrie gĩakwa, tondũ niĩ tũiganaine nake ũguo gĩciaca, twathurirwo mũthenya ũmwe 2017. Nĩ mũiganaine na mheshimiwa Rigathi? Tũiganaine nake gĩũteti, twaingĩrie mũthenya ũmwe gũthurwo. Mũthenya ũcio athurirwo wa mbere Mathĩra, nĩguo ndathurirwo Ruiru. Ũguo ndagĩũka kũnjĩra atĩ vijana atĩ nĩ aratũtũrĩini, ndũngĩtũrĩini mũndũ na tũingĩrie mũthenya ũmwe. Actually ndĩ igũrũ wake tondũ niĩ nĩ ndutĩte wĩra na county government na ngaruta na national government. Haya, thengiũ mheshimiwa Kũrũria, reke tũkinyie hau nĩgetha wagĩthĩnji oke megũkorwo na mũtungatĩri Jerry Kĩbarabara. Mwĩroreri, tũcemanie hwaĩ-inĩ ti ta gũkũ kuma gũkũ.